Komishoni ĩno na ĩrĩa yathundũrirwo mwaka wa 2013 nĩ ya kũhũrana na ciĩko cia kũgimaria na kũruithia atumia gũkũ bũrũri-inĩ, ciĩko iria kaingĩ itabanagio na hitho na kĩa hinya. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Agnes Pareiyo akiuga makoretwo magĩthiũrũrũka icigo ngũrani cia bũrũri kũrĩa ciĩko ici itabanagio mũgarũ na watho na kwambĩka kampeni ya kũregana na wagarari ũyũ wa ihoto cia andũ. Hiyo ni mila ambayo imepitwa na wakati na dunia imekataa ukeketaji ya wasichana, na pia Mheshimiwa Rais wetu alijitolea kusema kwamba kufikia mwaka wa 22 ukeketaji utakoma Kenya. Marokete kaunti-inĩ ya Murang'a na kũgĩa na gĩikaro na maabitha wathani wa matũra hamwe na maabitha borithi kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũtumia ũrĩa ugaga nĩ aruithirio nĩ mũthuri wake mwena wa Kandara. Nĩ tũkwanjia sensitization ona ũrĩa ihenya o ũrĩa kwahotekeka, na koguo mũndũ wothe ũreciragia gwĩka gĩko ta gĩkĩ amenye thirikari ĩ maitho na amenye guoko gwa thirikari nĩ kũraihu mũno. Kũringana na komishoni ĩno, gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100 gĩa atumia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩo mekorete makĩgerwo ngero ĩno ya magigi makĩrana kũhũrana na ciĩko ici kaimana nginya ihuke. Na tumeleta hata act ya parliament na ndio hii ambayo imekataa ukeketaji ya mtoto msichana. Oho komishina wa Murang'a Fred Dunga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ciũngano iria cingĩthugunda na cirakuruhanio kwĩyenjera matũra-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akiuga itikũheo mweke. Natoa onyo kali kwa vikundi vyovyote vya kutishia maisha ya wananchi, sio FGM peke yake. Nasikia mambo ya extortion kwa matatu, mambo ya kudai pesa kwa watu ambazo hawajazifanyia kazi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.